Mugikuyu ni riakinya ihinda riria ngukwirite ati ni tugukorwo twina Stanley Njoroge na riu niarikiti kuingira thiini wa studio nigetha tukorwo tugikenga thiini wa muthenya uyu twitaga Throwback and Testimony Thursday. Ni njui ena karugano karaihu muno kuma riria ambiririe kuina na ni njui ari ona karugano ka miambato na mikuruko ya miturire na nikio haha nigetha kumiririe na gwikire hinya tondu ngwiraga ati iko ciothe ndoka hata barira-ini ino ciugo iria njokeraga ngwiraga rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ndukireke tumunyite ugeni atugeithie tumenyane nake na thutha ucio tugithie na mbere na tabarira ya gukenga riakwa thie ndiracenjia ni Makumbi Pilot we nawe ni ugutwariria kutukira Facebook page ya Gikuyu Television. My brother ndugu yangu no ageithika tegethite muno Kristo ageka maundu mega iguru riakwa niguo ahonokia na kanjira muoyo na ndakira ni kuingira gikaro giki na kingenagia muno gwakwa TV ndiheraga niguo ituraga yonagwo kuu na tugakimwa twacokia ngatho nyingi muno na tukaiga Ngai amuturie gaine wake. Amen. Right. Ni ndakena muno ni gukuona thutha wa tumiaka tuthia ndwe ndikaire na ndewe turigaire ukahinda no Ngai njikite maundu mega niguo yakiheriri na kathiko maundu mega niguo na kirathima andu akwa. Yes, ni ndakena muno ni gukuona wina riri wina thayo na ngakiona Ngai yana ni akumbite riri ungi mweru ucio gakingenia muno ni tondu ni miaka mingi na thabari gaka twakirutirio haraihu na ni ati ti othe marikagia thabari niguo ona ihenya niri mambagiria andu aingi marathani yambagiria andu aingi no kuri thia kilomita 2 akahumuka akehera magathi meherete makarikia andu anini koguo hau Ngai atukinyetie ri no tuge ni Ebeneza ndukireke nguhe kanya gaka gakwamba kugeithia mwiroreri uria wi mucii mwiroreri wa Gikuyu TV umugeithie umuririkanie ritwa riaku nigetha tukiambia tabarira kana ukurora atereria ndakwithia muno mwiroreri wa witu kuri uri Ngai arokurathima gwikia maundu mega hamaritwo makwa njitagwo Stanley Njoroge na ndi muhonoku Jesu ni mwathani na nyumite mwena wa Kikuyu haria Gitaru no nikuo gwitu na andu akwa manjirie ndimugeithie muno ndakinya niguo ndigia kurigana ngeithie icio Ngai amwike maundu mega munyitanie na ithui twarie uria Ngai ekaga no nene wa Ngai na ngumunogoci mucokerere. Amen. Thank you so much. Thank you muno mundu ugwitwa Stanley Njoroge na reke twage tukumenye tumenye atiriri tiga guko Gikuyu ri guciarirwo ku uciarirwo Kikuyu Gitaru uciarirwo hau nio haitu kurerwo guthoma ngathomera hau Kanjeru Primary School ngacoka ngarikia ngathie Kahuho Uhuru High School ngathoma miaka ena na Ngai akahe muturire mwega kuu gwitu okay right haya thank you muno na kaundu ingienda kumenya tondu rugano ruria runene muno muthenya wa muthi na kiria tungiuga gikurehete muno guku ni gukorwo ati ni uri kiheo kia wini tareke tumenye kuria unini waku kana hihi no wainaga kana wini waku woka kwambiriria wini wakwa ndainaga nginya ndi kana kanini ndainaga muno ona rwimbo rwahurwo radio-ini ndaruthikagiria thiku 2 ya gatatu ngaina naruo tukarika koguo uini wi thiini wakwa kuma tene na kuma hau ngithie high school na kuo ngiina muno na Ngai akihe horo ucio wa uini ona group iria ndana form cia uini ni nyingi muno niguo na Ngai nginya cia traditional dances iria mbere itanagika ati na Ngai ageka maundu mega na manene niguo. Yes, koguo no ugi atiriri we wamenyire wini we munini na kandu kau gagutuma umenye wini we munini ri no ugi ati handu gaguteithirie kugacirithia wini waku wa muthenya wa muthi muno ni tondu wambitie kuina wi munini mundu mugambo wake ni waramaga ati no ngenda guthie mugambo wa iguru ni ukuina ngenda kuina mugambo wa thi ni ukuina otoria tani tukuhaniririo guo ri ndingianira kuri uria ndiranirira niguo no ungithie haria ri ndikuhanirira nigetha wiketia jigue that's a thing koguo ni guthiaga ni kuringanaga na uria we wini waku ingirite thiini waku na wini ni kindu kia bata muno na tareke nguria atiriri ni kuri mundu hihi ungiuga ni akuranire ati wi munini wina kiheo kia wini na akiona ahurutire kiheo giki nigetha gigaguteithia
reke nyambe njuge njarie ũhoro wa mũbiũ nĩ tondũ hĩndĩ itũ no gĩthoma rĩ ũngĩgĩina na kaũndũ kangĩ ũreka apart from gũthoma tondũ ndacoraga mũno ndĩ mũcori wa mbica ndacoraga tarĩ hĩndĩ ndacorete mũndũ wĩho itegũtinda na rĩrĩa kuonekire nĩ ndacora nĩ mbica nĩ thaka mũno niĩ handũ rĩrĩa ndahũrirwo rĩu tondũ ndoima gĩthomo-inĩ eka kaũndũ kangĩ koguo nĩ tuge ũini witũ hĩndĩ itũ nĩ wahithagwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩu ona kũina ona ndagĩtua kũruta VCD cassette I mean cassette andũ nĩ makĩmenya ndĩ mũini tondũ ndakĩinaga ona makanitha-inĩ magongona-inĩ nĩ magĩũkire makĩnyitĩrĩra mũno na ngĩka fundraising ĩho ndekire ngĩruta cassette itarĩ na mbica. Okay, rĩu ndĩrenda rĩrĩ ngũgũtinia o hanini twambe tũkinye tũcoke ikinya rĩmwe thutha tũũrie atĩrĩrĩ ũtanoka kũina cassette rĩ nĩkĩ kĩu gĩa kũgucĩrĩria kana nĩkĩ kĩu gĩacũngĩrĩria ũkorwo atĩ nĩ ũraigua thĩinĩ waku hena ũndũ ũragũtindĩka ũrute rwĩmbo? Ũndũ ũrĩa watindĩka mũno makĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndainaga rĩ mĩaka ĩyo nĩndakorwo ngĩina nginya ngagĩrwo nĩ andũ kwagĩa na rĩngĩ maombolezi handũ andũ a itũũra tondũ ndahũraga ngita mũno nĩguo magakĩingĩra na ngita yakwa tũgathiĩ tũkaina na rĩu andũ kũu nĩ makĩnjĩraga atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩruta rwĩmbo rwaku ũngĩkorwo Ngai agwĩkĩte maũndũ mega mũno ũndũ ũcio ũngĩkũraga thĩinĩ wakwa kinya ngĩambia gũ-compose nyĩmbo ciakwa na ona ita compositor ikarĩka harĩ mũini wokire na akĩnjĩta na ngĩmwĩka backup na kũmwĩka backup yake ũrĩa ndarekondagĩra ũrĩa twarekondagĩra mũndũ ũcio nĩ oigire mwene studio akiuga na wewe wĩna mũgambo na gũkĩra mũini mũraina nake haiya koguo rĩ ina rwĩmbo ũndũ ũcio ũkĩingĩra thĩinĩ wakwa na ngĩkĩambia compose ciakwa na tũgĩthiĩ studio na hĩndĩ ĩyo ya studio twathiaga studio ya Koi Live mũrahũra indo ciothe live na mũgakĩina na reke rĩu tũigue rĩrĩ rĩu andũ nĩ marakwĩra maombolezi-inĩ haya we nĩ ũraina wega na we ũngĩtunga ciaku nĩ wega no wacoka wetwo nĩ mũini fulani ũkamwĩke backup nake mũndũ wa kũrĩa studio nĩ akwĩra ona ũraina wega gũkĩra mũini mwene rwĩmbo kaũndũ kau nako rĩ gegũtũma wĩigue atĩa kana gegũtũma ũgĩe na rĩciria rĩrĩkũ? Ũndũ ũcio ndaiguire wangenia mũno makĩria na ngĩkĩgĩa na ũndũ ũcio wa kũingĩra thĩinĩ wa ũini in full force tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga na ndiakinyĩte handũ he mũndũ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ rĩu wĩ studio rĩu twaria ũhoro wa studio ũngĩina nyĩmbo ciaku rĩ no ikorwo ithaka nĩguo rĩu ndakĩinire rwĩmbo rwetagwo Kamũrigo katwĩre nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio rĩu watunga Kamũrigo? That was 1995 kwarĩ na studio ĩmwe tu yetagwo Voice of Kenya VOK na VOK yokaga mathaa merĩ tu 2 hours mathaa ma hwaĩ-inĩ mathaa mau merĩ nĩmo mena matangatho mo mena nyĩmbo igũthakwo mo mena kĩgathĩrĩ magathĩrĩria na no hena maũndũ maya mangĩ thĩinĩ wa studio ĩgacoka ĩkahingwo studio TV ĩgakinya haya rĩu rĩ tũtanakinya na gũthiĩ VOK rĩ tatwĩre watunga rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo Kamũrigo 1995 nĩkĩ gĩatũma idea ĩyo yũke kana ũkorwo wĩna taito ya rwĩmbo rũrũ Kamũrigo? Kamũrigo nĩ yokire nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ harĩ mũrata wakwa hwaĩ-inĩ ta rwĩmbo rwetagwo Mĩrigothi no ndacoka ndagĩciria mũno makĩria rĩ ngĩciria atĩrĩrĩ Mĩrigothi nĩ mũrigo mũritũ na ũroneka nĩ ũkuĩte mũrigo mũritũ ona harĩa hothe ũrathiĩ nĩ ũroneka nĩ ũkuĩte mũrigo mũritũ no Kamũrigo rĩ nĩ tondũ gũtirĩ mehia na rĩhia nĩguo that is one thing na koguo thĩinĩ waku ũngĩkorwo wĩna Kamũrigo rĩ ndũngĩingĩra mũciĩ wa mũtũ-inĩ nĩguo isn't it no ũrĩa wĩna mĩrigo ona nĩ ekwaga gũtindanĩrwo nake nĩ aroneka nĩ akuĩte mĩrigo rĩu ngĩciria ũhoro ũcio na ngĩwĩkĩrĩkĩria thĩinĩ wakwa ngĩruta message ĩyo ya Kamũrigo karĩa ũrona mũndũ nĩ smart no thĩinĩ wake ena wĩ wango
hena kaundu hena gatidio kanini kau no katumegura ngai exactly na tajira atiriri tatu experience yaku ya kuingira studio hindi yo watwira ati kwainagwo live tatariria aingira matwirorera agitirifo giki uria gwathiaga hindi yo ndio ndio twathiaga studio titia recording ya rehearsal no nathire uramba guthie na idea backups yaku aria me kumaruta nyimbo ciothe makamenya mwazo kama kaingira rehearsal na hindi yo no wega utatiriria tirwe marumwe ni cassette ngima ciako nyimbo 12 tero so wape orite aini aku a backup masimenye ciothe mucoke mume hau muthire studio ya macini kule irahuro tonto hora live music live music ni kuona hindi yo he mundu rwimbo runari ena ka style orenda guthaka niguo kangi gatagirire rwimbo ru ukaigua andu amwe moiga atiriri tigana style yo igire no hindi yo ni instruments ndio no muraina tukiaria horo wa instrument turambiriria drums hena guitar solo na ya rhythm na ya bass na keyboard na docio all the Behouse studio na docio the makers riu koguo ni gwakoragwo kwina uritu munene muno no tutiona tari uritu tondu gutiai no ndungi wari hau mbere mwega muthu niguo tuonaga no kawaida riu mwathi mukarekondi na ngia recordire live music ikorwo ina maundu meho ici cia gu save na oko mutikoina icio cia gu save handu mukoina live iho ati mundu mwahitia mucokera riboro kuma kiambiriria riu koguo na ngai agika maundu mega muno na ngikĩrekondi iyo niho hari rwimbo etagwo kiroto makagia andu muno ruru igwa atari hari igwa atari kiundu kia mabiu oi gugikatia no yo ni maki wa ngoma na kure ni kenero he mukuru teringika hayayaya mwathani wandigande na maithori nguga mbunjete kundu ndari korwo ndia ciarirwo rwimbo rwahanaga no ni rwakenagia andu muno tondu andu aingi muno ni mahonokire ruru ni ukuhonoka hindi ona guthikiriria uguo reke nguire kuruthikiriria uguo ni ukugwiciria uria mwitaine na ngai gicoka kiuma hau kiina rwimbo rwake rwitagwo Jesu my brother. Haya tutanoka my brother rä tuika setini no ya mbere ya 1995 ya Kamurigo nä ndĩrenda tũikirie o hanini tu nĩgetha rwĩmbo rũu tũhutĩrio twĩkĩrĩrwo mĩtambo-inĩ ũguo rĩ no ngwĩhoe tu ũrĩ kamera yaku ũtũhutĩrie rĩrĩ o gĩcigo kĩnini gĩa Kamurigo na watũhutĩrie hanini rĩ twĩkĩrĩrwo mwena ũrĩa ũngĩ hutia thikĩrĩria inde mũyoro wa mũrata wa ngorire ongegieka na Kamurigo akenjira nyekundeithia arata kware thĩna mũnene naguo mũrigo warĩ mũritũ ona ningĩ nĩ kũirĩte na iratũ itianjiganaga Kamurigo nĩ kameria ũcio mũrata nake nĩ Jesu ũhangorire ndĩmũgwĩre Kamurigo akijaura oye Kamurigo nĩ kameria ũcio mũrata nake nĩ Jesu ũhangorire ndĩmũgwĩre Kamurigo akijaura nĩruo rwĩmbo rwa mbere rwa mũndũ gwĩtwo Stanley Njoroge na andũ makĩmwĩtania na rwĩmbo rũu etagwo Njoroge Kamurigo na nĩ rwĩmbo rwamenyekire nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ rwĩmbo ona ũmũthĩ ũyũ rũkenagia andũ aingĩ mũno njĩtĩkĩria my brother nyambe ngũthomera ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha wĩigue andũ arĩa makwĩroreire nĩ aingĩ mũno nĩ aingĩ mũno Jane Wanjunja aranjĩra geithia Kamurigo mũno Jakai David araiga atĩrĩrĩ geithĩria mũndũ ũcio wa Ngai nake mũndũ ũretwo Musa wa Free Area ena ikura araiga Kamurigo amekura mali yake ako sawa sawa
Haya, Eunice Favored nake araiga mugeithie muno Kitengela watching. Wow. Haya, mundu wetu Melissa Kelly akaiga ndani ya mitambo sana. Haya, mundu wetu Isaac Mr Hope akajira ngogeithie muno. Haya, ena mundu ngireto Esther Kimani. Mwire karibu sana kwa Gikuyu TV. Haya, twina ndumiriri ingi ya mundu gwitu Ese wa Njemu aratwirorera ekuria Kingdom of Bahrain. Araiga ati wikuo muno na ngogeithie muno. Amen. Haya, mundu ungi haha uratwandikira ni mundu wetu Kare Steve araiga ngeithĩria Stanley Njoroge muno no mwire karibu sana na gacati kau gekuo muno. Wow. Haya, mundu wetu Grace Getonga akajira ngeithia Stanley Njoroge muno. Right. Jeromano Mukundi aiga ati ni akenio ni gukuona guku kwa Gikuyu TV onake amisi guka guikarira gitike guikarire. Haya, Liz Kama akajira ngugeithie John K akaija mugeithie muno Naomi wa Irimu akaiga musalimie sana. Haya, Purity Mobi Jane Wajiko wa Sun City akaiga ngeithĩria kamurigo muno. Monica wa Kayole Ani Jerry akajira ngugeithie muno. Haya, asante sana. Ungiuretwo Queen ya Kim akajira ngugeithie. Kezia Kabuga akajira uthiru na wamukire ngeithi ciake ucio gwitu. Rose Peters K na akaiga karibu sana. Kamurigo na Kimenderi no gukenga ni baratwirorera. Haya, thank you muno. Triple M Muraya salimia Kamurigo sana. Mwire hingure no mwira nyimbo ciake ni ciangenagia muno na ni ndimwendete muno. Thank you. Naiga andu makwendete gukwenda ana he mundu wetu Catherine wa Njuguna akajira ni akena muno ni gukora thina wa studio. Andu ni aingi Grace wa Naivasha Kiti Karanja makona makajira me mitambo-ini muno ni ndumiriri nyingi muno ako smart sana amebarikiwa kweli. Ucio ni Monica wa Kayole sama gwe isiri araiga ati mitambo-ini na ni arakena muno agikwirorera. Okay, ndumiriri ni nyingi. Esther Kimani Grace wa Naivasha Radio Munio akaiga kamurigo ni andathimaga muno. Andu ni aingi muno. Aya, reke twabe tutigire ndumiriri hau tondu mani nyingi ni magana na magana no nitucoke riri 95 no ina rwimbo rwitagwo Kamurigo na rwo rina rwimbo rwitagwo Kiroto na hindi yo ni hindi ya cassette. Hindi yo VCD tikire iroka rugireta go mufira ndio hau. Haya, waikara miaka igana kana ihinda rigana atia nigetha wine rwimbo rungi? Ndaikara kindu almost 4 years. 4 years. Tondu Jesus My Brother ndainire 2000. Na ndaina Jesus My Brother na yo ikenia ndu muno na Ngai akiheo woci muno niguo na yo githie wega ona gutika yari o kaseti na hindi niguo riu mundi wa CD wambirie guka CD na hindi CD tanoka niguo kwa na kindu getagwo video mamekwa mara manene magoikia deki-ini ya video. Very good. Riu hindi yo ningi video ni cioka CD ni cioka na gukigia na andu megwikena oini ucio na Ngai agika maundu mega. Jesus My Brother ndaminite rwimbo rwetagwo Fair. Hii ni urite fair ya matuine tigiti wa iguru onagwo mutharaga-ini uheanagwo ni Jesu narwo na mituki hai Jesu thakame onde mataga nĩrio meia na thakame urateo ni ofia. Rĩu ũratongoretie nĩruo ũratongoretie harĩ kaseti ĩyo ya Jesus My Brother. Arabu ngiona rwimbo rũu nĩ rũthaka mũno ũrĩa ndĩraroina no nĩ rũritũ fans ciakwa. Rĩu ngĩcenjia rwimbo rũu ngĩrwĩta Elisha, ngĩreherwo Elisha mbere. Rwa Elisha rũgĩtongoria Elisha mutumia kĩrĩra Elisha nake Elisha gĩta mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Rĩu rũtongoria rũkĩrĩ wega mũno tondũ wa mbere nĩ rũhũthũ ona kũrũnyita no raithi. Rĩu nĩguo ndatindĩkana naruo nginya thutha ũcio nĩguo ndacokire
ngegwa bafu okura ndaikaraga slide hanini uguo ni thabuni ngiguthwo mutwe ndaguthwo mutwe ndiakitoririo muno no ndario ni mutwe muno ndanyua ndawa ngaigua wega ndacoka ndawetwo na kuria Naikuru kujia Naikuru ni ucio Naikuru ndakihunjia ndarikia oro wa uini kou ndona kwari Dithemba iguthi kwa my hand no ikaraga Ndunduri nigetha tukarie thiguku nao niguo to ndakirio cingu wanyita ri wandu hau ndanyita riu hindi iyo niguo ndathire ku kwa my hand niguo riu mwire wandoririe piu githika kuguthwo kuria ndaguthitwo ni kwahutirie brain riu hindi iyo niguo ndarorie stroke akwa stroke gwakwa ri ngitwarwo thibitari kuu Naikuru ngeikara thiku ithatu marang'araranie ukiona this is too much ni ucio nginya Nairobi kuyo ni ambulance nginya na indo ndiramenya ngitwarwo Nairobi Mata Hospital Mata Hospital ndatindĩkanwo nani ndathi koma mĩeri ĩna inakoma andũ moigage ũcio ahurũkire tene ya gũte mbia cianyu cari handũ mũgwĩka atĩa na ũgĩthiĩ gũcari handũ gũthikwo haya yari wale ndo serious muno na hindi yo media ri ndiraki kiari uhoro uyu muno na andu makihoya muno makihoya nginya ange matanjuri nginya Ngai akiruta wira transfer ko ngitwaro Kenyatta Hospital Kenyatta National Hospital Kenyatta ndaikarire wiki imwe ugiukira na ngiambia kwaria thutha wa mieri ĩna ndaigara uria wiki imwe ndakira ndari na Ngai yonania muno na hindi ukwaria gwakwa ri ni ndirakurora uguo ngakurora ngona aya nguonete no ndiramenya ni hanguonete ngakurora ngona ni ngui muno na hindi yo ni close friend yakwa piu toguo wi murata wakwa toguo nginya wokite uhiki-ini wakwa no kiturugira irio tukiria tukinyoto riu uguo niguo maindi ciakwa cio ciari kuraya muno riu ngigithii ngikirikanga kahora ngikiambia guthii kuria Thogoto ngithondekwo ndio ndaheo rutha ngatwarwo ningi Kenyatta ngathondekwo no ndio kandihucia-ini na no ndindikirwo ndikamona rugano riu ndona koguo yari mbara nditũ muno thutha ũcio nĩguo Ngai acoka aruta wĩra my sister waikaraga Germany akiuga my brother nĩngwenda ũke gũkũ ndĩmũthondekithĩrie gũkũ athondekerwo gũkũ rĩu nĩ ũcio ningĩ nĩ thabarĩ ya Njĩrĩmani na reke ngwĩre rwarĩ rũgendo rũritũ mũno tondũ ndathire ndĩ wheelchair-inĩ ndege-inĩ wi ndege-inĩ no wheelchair-inĩ na ndiamenyaga kandi ndege-inĩ haya nduramenya riu kwari kuritu na hindi yo niguo itanathi Germany niguo ndoete karamu ngageria kwandika ngiandika mathogothanio niguo Ngai kari kukwina thina mwathani riu ngimenya piu hena undu utari mwega thiini wakwa niguo ndathi gwakwa ndathi gwitu ndarora indo iria ikuo ri niguo ndambirie kurealize kina giki anga kiari giakwa kina giki ndakionaga ku riu memory kiambia gucoka riu ndathi Germany niguo ndagithondekirwo na my sister kundu ngogo kuria airport andorire uguo akirira maithori kimwira tigathi na my sister Ngai amwe na ithuĩ ndiagiuka Ngai akiruta wĩra wake niguo ngithondekerwo Njĩrĩmani ngiambia guka wega ngerekia wheelchair ngiambia guthii na mĩtĩ riu andũ makiona Ngai gucoka riu kuma hau niguo ndacokire ngiambia guthii riu na mũtĩ ũmwe ndio ndaikara mĩaka ĩtatũ 1 2 3 years Germany ithondekagwo nginya ruga ya Germany ngiaumire nyitĩte onake tondũ brain ciakwa ciarĩ no Ngai akĩruta wĩra ngĩthondekwo ngĩũka wega
ugithondekwo no gioka wega hindi yo guka wega gwakwa ri my sister ndo gwakinjira atiriri kiria tugwika tukugata ndege tucoke Kenya niguo andu makone Ngai witu uri ekite iguru riako ngimwira hau ni hega niguo akinjira ndathie guthondekwo ndathie hena handu itaraigua wega thondekwo njoke ndoka ri rucio ri tugathie tugacoka Kenya niguo akutikire miharirie mingi ndikitiko gutiri unoritu niguo hindi oka na indo twiho to gift twiho agite njuke na tuo niguo akinjira gaka ri andikane kang'ania gaka ri andikane kang'ania riu ndathie thibitari thondekwo njoke nju na no emwitwo ri thibitari guthira ke thibitari agithondekwo agituika wasi ahindio na ari murito wa na mieri itano agithondekwo agituika wasi agithondekwo wiki yake ringi agituika mo wasi mundu guthia athondekwo acoke muthie Kenya rucio wiki yo yake niguo ahurukire akihuruka na ndei bururi wini na ndei moko-ini make tuli mundu ungi uyu na gutiri mundu ungi ku ono mwe tondu andu aria mokaga ku ni mokaga no ni mari started ta Kenya uria tukoragwo ating'anie haha ni ukaigua he mwire tuhikite kundu kuna na ku agioka gwaku no kire na mugithio na gutika migiti yaku ni ya thitima he mundu ng'ania uikaraga guku itura rina na guku no kire na gatege guku ni kuri tutege twa riu ri tugicoka tukimuhurukia oko tondu ari na kairitu kamwe getagwo Njoki na korwo ari muhiku kuma tutuanaga uria tutuanaga guku riu akimenya we tondu aciaritwo guku ri gwatua mami na noguo getagwo kairitu kega muno na muthuri wake ari oko a very very good man mundu wa bata indiukano yo igire ati akahikania kana kau gake kamenya maundu mothe na karikia cukuru ni uria mwendete my sister muno riu koguo uhoro ucio ugikorwo uri nyingaine na muno hari ni my sister ni yahuruka tucoka tukimuhurukia oroko gicoka Kenya ndio gicoka Kenya ni my dad na mami ni mokite no magikora ni ahurukirie tondu kuu andu matigagwo Germany wahuruka mundu uria wahuruka aheagwo kila kitu ni thirikari nginya ithanduku nginya haguthikwo nginya ki gutire ati macaka mekagwo guku ati tukigeria ku fundraise kindu igwitwo macaka yaka niguo utikoragwo kwa andu mathikagwo na ihenya muno riu mai mama gikora ni ahurukirio na tukimatariria tukigia na igongona ringi ria gukima welcome ndĩrenda atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge nĩ bara mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra tũhũmũkĩre o hanini tu nĩgetha tũthakĩre rwĩmbo rũrĩa rũgwĩtwo Kĩroto ndiũĩ kana Ibra nĩ Kĩroto reke tũthakĩrwo Kĩroto nĩ nderwo nĩruo rwĩ mĩtambo-inĩ tũhutĩrio Kĩroto hanini twacokereria rĩ tũigue tondũ aciari nĩ mokire rĩ na inyuothe rĩu nĩ moka mwĩ bũrũri wa ũgeni rĩ gũgũcoka gũthiĩ atĩa gũkũ nĩ Waigua TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ tũigue Kĩroto ũgwĩtwo Stanley Njoroge na mũndũ gwĩtwo Koinjini akanjĩra karibuni sana o mũgeithie mũno na wapenda bure mbarikiwe asante sana haya mũndũ wetwo kwini ya Kimu aiga ndagũthaitha tũgeithie twĩna Magikei na Jacinta Njoguna twĩroreire mũndũ ũgwĩtwo Stanley Njoroge haya mũndũ gwĩtwo Ani Mathagu akanjĩra ngũgeithie mũndũ gwĩtwo Faith haya akaiga wĩkuo mũno haya na andũ angĩ aingĩ mũno nĩ ndĩrenda gwĩthema kũingĩra ndũmĩrĩri-inĩ mũno ndiĩ no ũretwo Grace ndiĩ nĩkĩ arakũhoya atĩ karĩ gacaki haya
Good. Aya he mundu etia riri. Kabuti kau wikirite rwimbo-ini rũu rwa Jesu my brother. Ni kabuti. Eto sabi jamba ya wira. Kabuti kega muno. Naka nigakenia oh ni ka Germany. Ni ka Germany. Ni kĩndũ aingĩ marakenda nginya Monica wa Kayore akĩrĩ o kwarenda na Grace wa Naivasha. Ai andũ aingĩ mũno nĩ menda kagoti kau. Okay tucokererie nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. Ezekiel nĩ araiga hi pilot geithĩria mũgeni witũ ũmũthĩ mũno rũu rwĩmbo rwa Jesu my brother ndaroinithagia yuthi o Sunday. O Sunday. Eto gĩcunjĩ gĩa 10. Haya njuguna wa Ruthuri akanjira atwiroreire ekuria Ruthuri Avenue na ndangiuma mitambo-ini niguo. Haya tarĩtuke tucokererie rĩrĩ tutigĩrĩire wĩ harĩa aciari nĩ moka no tutanakinya hau rĩ tutanakinya hau ha aciari nĩ moka Germany nĩ njũĩ atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ no ũthiaga kiriniki tuhutirie hanini ũhoro wa tutanacoka Germany rĩ tuhutirie hanini nĩkĩ ũthiaga gwĩka kiriniki thiaga therapy kũrũ gwakwa nĩ kwĩrĩga gũthĩnjwo nĩ tondũ ndikana nĩ ũkũmaini nguonie ndũgamĩte Jose twĩ sawa aya nĩ tondũ kũgũrũ gũkũ rĩ my brother rĩ gũkũ rĩu ũrona kwĩunĩte to that level ũndũ ndakinya na kara karĩa kanene ndikanona rĩu ndoka ndauma Germany ũikarĩte ũguo although my sister nĩ wĩte ndacoka twoka Kenya na twona ndũrĩ twacoka na kũu nĩ ngũthondekwo nĩguo thondekerwo na kũu rĩu ndakĩhurũkire Ngai akĩruta wĩra wake mwega mũno ngĩthiĩ thibitarĩ na gũthiĩ thibitarĩ gwakwa kwarĩ tisho kĩamba ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo thibitarĩ itegũtinda ngĩgweta na ngĩrĩhio mirioni 1,300,000 milioni 1,300,000 1.3 nĩgetha gũthondekwo thibitarĩ nene mũno ya bũrũri ũyũ wa Kenya gũthondekwo kũrũngare nĩguo no na kwarũngara kanyamũ gaka kairu-inĩ nĩ karĩcenjagio thutha wa mĩaka 10 na hĩndĩ ĩyo ndĩthiaga tarĩ ta nguru tondũ ndũrĩkiuhaga kahora biũ ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩ Westlands andũ a kĩrĩa ũhĩndĩ nao makĩnjĩra rĩu ndama explainĩra ũrĩa kũhana ndĩrĩ ndĩ na mbica yakwa ũrĩtwo ĩyo ĩhũragwo ya goro mũno ngĩmatarĩria makĩnjĩra kũgũrũ kũu gwaku tigana nako kũu nĩ gũthũkia kũgũrũ na hĩndĩ ĩyo ũranjĩra ona nĩ gũtranslaterwo ndoĩ nginya Gĩthũngũ haya ngĩtĩkia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ngĩmwĩra Ngai wandutire kũrĩa ũndutĩte nginya this far na kũgũrũ gũkũ nĩkuo nyinaga nakuo ngĩinĩra andũ ndĩraina nginya day off tondũ kũrathiĩ gũkaga gũkinya makinya marĩa magĩrĩire ona kĩndũ gĩatũma thondekwo kũgũrũ gũkũ nĩ ũndũ wa kũinĩra Ngai ngĩmwĩra Mwathani heana njĩra ngĩthiĩ Kijabe makĩnjĩra na nĩ andũ etĩkia Ngai mũno makĩnjĩra okorwo wĩtĩkĩtie Ngai to that level tũgũgũthondeka nĩguo ngĩmera thondeka inyume gũkũ ngĩtwaraga hĩndĩ ĩyo ndĩna mabica makwa na makĩndĩhia mbeca nini mũno ona itakinyĩte 400,000 na ngĩthondekwo kũu na ngĩũka wega na hĩndĩ ĩyo nĩ mbia icio ciothe ngarĩha no hĩndĩ ĩyo reke kwĩre ndũgũ yakwa ndarĩ na 100,000 iria ndetirio deposit ngĩkĩmarĩha ngĩkoma thibitarĩ thondekwo nĩguo ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra arata akwa ng'ania thibitarĩ ngĩthondekwo kũrĩa gwakwa Kĩnjabi wenda gũka no ũke ũine no ngĩhota njikĩria kanyamũ karĩa ũkũhota support ngĩhũrĩra andũ makĩnyitĩrĩra mũno nĩguo na ngiuma kũu ĩte mbeca icio ona kĩrĩa ndatĩire ndithiaga ngĩrĩhaga o kahora na Ngai akĩruta wĩra mwega mũno ngĩrũngara kũgũrũ gũkũ ngĩrutwo mahĩndĩ magurothi na haha mahĩndĩ maingĩ mũno magurothi atĩ ona kũngĩagũire unĩke
gutire mundu ngihotire gukurunga gukikira ngara riu no thia therapy ni undu wa kuguru guku nerves iria cinyitire kuguru guku ri icia cicokaniriire riu thia irungwo nigetha icoke tu the level iria yagiriire no tukikuhihia horo ucio ni urona ta Ngai nĩ athiĩte agĩkaga maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ kũgũrũ gũkũ. Ngai akĩrĩ Ngai mwega. Nĩguo. Tau ndũgamĩte ũguo tũkĩhũrwo mbica rĩ kana ngĩinĩra Ngai rĩ ũrakĩona nĩ gũkinyĩte thĩ. Nĩguo. Ma. Wagĩtũrĩte kũrũngarĩte ũguo. Na Ngai akĩruta wĩra mwega mũno. Nĩguo. Ngĩthondekwo kawega. Rĩu thiaga therapy ngathiĩ ngathiĩ therapy ngathondekwo kawega. Maitho namo nĩ mahutirio mwena wa right. Tarĩu ngũrorete ũguo ngũrorete ndĩrakuona guoko gũkũ kwĩna na kũgũrũ gũkũ nuthu mwena ũyũ ndirakuona tondũ morire mwena ritho rĩrĩ kĩro mwena wa right na rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩro mwena wa right, koguo nĩ monaga maitho merĩ no monaga mwena ũyũ. Nĩguo. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkwĩra my brother. Nĩguo. Ngai witũ nĩ ageragĩra njĩra ciothe ona no njage gũthiĩ thibitarĩ na magĩre maitho makwa no nĩ hakĩrĩ o kĩndũ kĩega njĩkaga tondũ nĩ ngeragia ona niĩ hakwa harĩa ngũhota. Harĩ thibitarĩ thiaga ĩtagwo Lions na thibitarĩ cia maitho na rĩu kũu nakuo kũrakĩbatara o mbia. Nĩguo. Koguo Ngai witũ nĩ ngenagio nĩ Ngai mũno tondũ kũrĩ andũ manyitagĩrĩra, kũrĩ o mũndũ ũgũkio ũguo akanjĩra ita kanyamũ gaka Ngai arakũrathima na andũ acio ndĩmacokeria ngatho nyingĩ mũno harĩa we ũrĩ wananyitĩrĩra Ngai witũ akũrathime, Ngai akuonekanĩre, ongerere wonjoria waku na mbeca ciaku itikanĩrĩo nĩ memenyi nĩ tondũ ta wĩra mwega mũno. Good. Tũtathiĩ gĩkĩra kĩu kĩngĩ namba yaku nĩ 07K yakwa nĩ 0722 532 900 0722 532 900. Hiyo ndio thimũ yakwa. Ndagwĩtio ũguo nĩgetha arata aitũ arĩa maratwĩrorera rĩ maikarana na namba ĩyo ũrĩa Ngai angĩmateithia rĩ meke na thimũ ĩyo maigua nĩ gũkũhũrĩra gũkũũmĩrĩria maigua nĩ gũgũcerera maigua nĩ gũgũsupport maigua nĩ ũmwe kũrũgamĩrĩra therapy ya wiki ĩmwe yani ũndũ ũrĩa marenda gwĩka. Nĩ tũcoke harĩa tũkugĩte kũrĩa Germany aciari nĩ moka rĩu rĩ inyuothe mwĩ kũrĩa mũrĩ ageni mũgũcoka atĩa na gũkũ Nairobi? Gũcoka rĩ gũkũ Nairobi rĩ nĩ twakĩbangire ũrĩa tũgũcoka na kũndũ kũu gũtirĩ harambĩ ũrĩa ici twĩkaga gũkũ tondũ wĩ wa kũu thirikari ĩgĩteithagia mũndũ wothe. Rĩu nake my brother in law nĩ wakĩrũgamire na ithuĩ tũgĩcoka Kenya na twacoka Kenya rĩ ndenda gũthiĩ hutĩtie. Nĩguo. Twacoka Kenya nakuo rĩu mũtũrĩre ũkĩambia ũngĩ. Wa mbere andũ mareciria ndauma Germany akĩona nĩ mariganĩrwo ndathire rĩ mũrwaru na hĩndĩ ĩyo ndoka Ngai agĩthondekete mwĩrĩ wa kũguo Rwanyona ona Amen. Maguta mayo kuona mageciria nĩ mbeca nĩ wĩra nĩ wĩra wathire ndathite haya nĩ kwarĩ kũritũ mũno andũ makanyita atĩ ndathiĩte gũthondekwo na Ngai akĩrũgama naniĩ ngĩruta VCD yakwa ya Jesu my brother. Rĩu ũgĩthiĩ na kũrĩa ndwarutĩte VCD? Ndarutĩte VCD. Nawe no wega kũhutia ha my brother njĩria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũririkana tũgĩũka gũkuona Kenyatta nĩ twakũhĩtũkĩte ĩ tondũ wanyihĩte ũkaigana kana rĩu twaiga haha hatirĩ tũtirona tũtiramwona ndagĩtarĩ agatwĩra niure tũgakararia tũkiona kweri kũnyihĩtie ũguo kaigana kana rĩu na waima na kũrĩa Germany wacoka rĩ ndakũrora ũguo ngona Ngai ũkona Ngai tondũ Ngai witũ nĩ arutire wĩra mwega na Ngai angĩkũbarĩrĩra ũguo rĩ ndũngĩgwa moko-inĩ moru. Nĩguo. Acha. No nginya ũngĩgwa moko-inĩ mega megũkũruta from one level to another one. Hĩndĩ ĩyo ndĩ gũkũ itarĩ mũrwaru ndarĩ ya kila kitu ndiarĩ na thĩna wa mwĩrĩ. Nĩguo. Na rĩu rĩ ndarwara rĩ nĩguo ningĩ ndatunguha koguo Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega nĩgetha yonanie. Rĩu ngĩkĩruta Jesu my brother
nayo gikenia andu muno ABC waima Germany na hindi mbere yonde itanakirwara ndarutite kamurigo karia ndainaga kamurigo itari na thina wa mwiri niguo na gatura koguo karugamite uguo ndagire gaka ndigwatharia nigetha andu mone kuria Ngai andutite na ngikirita Jesu my brother kindo muno ni andu na Ngai yake he favor yao ya music yakwa kwendekana niguo gicoka itana rute no ngire niguo nake my brother uria we thutha wakwa nake arwarire no agituraga thinagio ni mwiri na to ndathimĩtwo ri ndamenyekaga ni cancer nayo nake ni thibitari athondekwo rĩrĩa thutha nĩgetha ahurũke ri athire thibitari iho akirwo ni cancer thibitari njega mũno akirwo akĩhithũria akirwo ni cancer nĩkwĩrwo guo ri mweri kwĩcio nĩ wamũrire na njĩra njũru akĩmũhahũra akĩhoteka na akĩhurũka ucio tũgĩkĩamba tũkĩmũhurũkia nĩ gũkoretwo kwĩna moritũ maingĩ mũno tondũ rĩu thutha ũcio nĩguo ndacoka nake my mom agĩcoka nake akĩrwara akĩhurũka thutha ũcio nĩguo ndacoka ndeka ũhiki wakwa ũhiki wakwa ngĩgĩtangatha ngiuga nĩ ndĩreka ũhiki mũndũ wa Ngai Ngai akĩonekana nĩguo ngĩka ũhiki warĩ mũthaka mũno na hĩndĩ ĩyo itanĩka ũhiki ndigagũtinĩria ũhoro nĩ ũndũ wa maitho maya rĩ hĩndĩ ĩyo twathi twabanga mũirĩtu akĩonekana mũciĩ na akĩendwo mũno nĩ andũ na gwagũtuĩka nĩ tũgũkĩthiĩ kwa kuracia nendo that nĩguo ndahĩngĩca na kahiga gwakwa Gĩkũyũ ndaikara Kikuyu nĩ ũndũ wa maitho mwena ũyũ ũtarona rĩ ngĩringa kahiga na kũgũrũ gũkũ kwega ngĩthi gwĩ support na gũkũ rĩ gũkĩringa kangi bara ũũ ithondekagwo nakona tũmahiga tũcomokete ũguo hĩndĩ ĩyo ndianyerete ngĩgwĩra kahiga kangi haha ũguo gũkĩgwĩra iru rĩrĩ ihĩndĩ rĩrĩ haha ũguo rĩ ũkĩunĩka pepere haha ũguo hĩndĩ ĩyo nĩ kĩhwainĩ rĩu nĩ nako Ngai wakwa na nĩndangathire kũrĩa nĩ ndĩreka ũhiki na ndotha ngĩtukanĩrwo mũno ngĩtwarwo thibitarĩ thogoto magĩthondeka makĩnjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ndĩrageria kũgucio kũgũrũ gũkũ nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha kũrũngare ngauga ngamera tiana kũgũrũ gũkũ tondũ nĩ kwathĩngĩcania hĩndĩ ya stroke and all that ndagĩtarĩ ũcio nĩwe wanjĩrire atĩrĩrĩ ũngĩenda wega no ũthondekwo kũgũrũ gũkũ kũrũngare gũke wega ũcio nĩwe wahithũrĩirie hitho takĩrĩkia gũthondekwo kũu rĩ nĩguo rĩu ndagĩthiaga kũhana kũrĩa gũthondekwo na Ngai akĩruta wĩra mũnene ngĩthondekerwo kũu ngĩũka wega na gũtanoka wega rĩ nĩguo ndacoka rĩu ndoima thogoto ndeka ũhiki mũnene mũno weka ũhiki na Ngai onekana mũno ndugu yangu nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩtĩrĩ rĩu nĩ ndĩrageria gwĩ support nĩ ũndũ wa kũgũrũ ndiũ kana nĩ ndarekirie mĩtĩ ĩyo hĩndĩ ya ũhiki wakwa gwatuĩka rĩu nĩ nguoya mũirĩtu ndugu yangu Ngai akĩruta wĩra mwega nĩguo tũgĩka ũhiki na ngĩrekia mĩtĩ na ngĩcoka Ngai akĩhe twana ngĩheo kairĩtu ka mbere gatagwo mami witũ Njoki na ngĩcoka ngĩheo kairĩtu kangĩ thutha ũcio thutha several years mĩaka ĩrĩ ĩtatũ nako ngĩgatua mami witũ ũyũ ũngĩ na Ngai witũ agĩcoka arahe kairĩtu kangĩ karetwo my sister rĩu niĩ gwakwa mũno wa Ngai nĩ kwa airĩtu na Ngai nĩonekana mũno mũno tondũ nĩ tũirĩtu tũthaka mũno nĩguo nake mami wao akĩrĩ o hau nĩ mũthaka koguo ngona Ngai witũ ũrĩa wĩkaga na ngĩkũria rĩ nĩ kũrĩ hihi andũ monete nĩ ũndũ wahinyĩrĩrĩkĩte makona tota ngĩgĩa ũhoti wa gũikara na mũtumia kana tota ngĩgĩa mũciĩ rĩu rũkengwĩre mũndũ wa Ngai nĩ kwarĩ kũritũ mũno no he kĩndũ kĩmwe tu ndetĩkagia atĩ andũ moige mũndũ ahutĩtio nĩ stroke ndangĩgĩa mwana niĩ ndetĩkagia nĩ ngũgĩa ciana that is one
wa keri ni ndeitikitie na ngetikia Ngai witũ ũcio wandutire in coma. Wa gatatũ ngetikia atĩ nĩngetwo ithe wa ng'ania nĩguo of which rĩu thaa ici tũraria na ciana ithatũ ona korwo nĩ ciacereirwo nĩ gũka-rĩ mũndũ Ngai witũ ũrĩa ũheanaga hinya nĩguo aciĩkĩrĩte hinya mũno. Gaka ka mbere gake kũrĩa Standard 1 kũrĩa Mũcagitau na gokaga na mbeo ĩmwe rĩu ũngĩgĩcoka uge ũhoro wa Ngai uge Ngai ũngĩ ũrĩkũ tiga ũtungataga. I tell you rĩu marĩ nĩndiũ rikana wanyita nĩ twĩna ndagĩka ithatũ gwĩtĩkia Ngai ũrĩa muoyo mũno. Woi twĩna ndagĩka ithatũ na rĩu marahutio nĩ rũgano rwaku mũno ta Agnes Ihiga no maithori araita JJ Transformer heno ũngĩ haha ũretwo Grace wa Naivasha akaiga rũgano rũu rwĩna ruo mũno no Ngai haya atĩ kama nĩ ageragĩria andũ a Ngai maũndũ maritũ mũno atĩ testimony ĩyo nĩ yatũma mũndũ gwĩtwo Esther Macharia aita maithori haya painful story ũcio nĩ Lydia Muniu haya Monica wa Kayole andũ mahutĩtie nĩ rũgano rwaku mũno na rĩu mathĩna nĩ atĩ tũtiĩhota gũthiĩ na mbere mũno tondũ tũtigĩtie ndagĩka nĩ igĩrĩ tu peke yake. Rĩu maũngĩmera atĩa ona tũtinamathakĩra rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Elisha tũtinamathakĩra Fear na nĩ ndĩrenda ũtwĩre rũrũ eterera Ngai ona nĩguo ndĩrenda rĩrĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ testimony yakwa ona kũhana ũguo Ngai nĩ aragũcokeirie riri ũrĩa wa tene no ũraruta rwĩmbo rwerũ ndaruta rwerũ mũno rũthaka mũno rũretwo Nuhu na rũrũ ndacutĩra kũrĩa Mombatha na hĩndĩ itanacutĩra Mombatha ndarĩ na ucingi nene mũno yarĩ wa Ngigĩ na Ngai akĩhe favor nene mũno andũ magĩũka na makĩnyitĩra ũrĩa manyitĩrĩire na akĩgĩa na mũndũ ũmwe tu waririo nĩ Ngai atĩ nĩ ekũrũgamĩra VCD yakwa ya gatatũ ĩrĩa ndarutĩte audio akĩnjũria kũrĩa ngwenda gũcutĩra ngĩkĩmwĩra nĩ Mombatha ĩno ĩganagwo nĩ ngũthiĩ kũinĩra kũ Mombatha rĩu ndiũĩ kana nĩ atĩ nginya ndathire na ndege akĩrĩha nginya ndege ngĩthiĩ kuo na ngĩcuti VCD yakwa ya kana na nĩ thaka mũno mũno ĩteretwo Nuhu hingũra nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinirwo nĩ aremi mbura nene nĩyoirire na Nuhu ndaigana kũhingũra woi kaĩ ũtaratũmenya tuhingũrĩre tũkwĩre marĩtwa wona twakwĩra haha thakame itũ Nuhu nĩwe ũkorio tuhingũrĩre nĩ ithuĩ tuoka tuhingũrĩre. Nĩ rwĩmbo rũthaka na nĩruo tũkũmahingĩra naruo Fear tondũ ningĩ mathakagĩra gũkũ rĩ na Elisha rĩ nĩ ndĩmathakagĩra na ona rũu rwerũ rũgwĩtwo Nuhu rĩ no ndĩrũthakaga ona rũciũ no ngarũthaka no nĩruo tũkũhinga naruo. Rĩu kaũndũ ka mũico tu ũhũthĩre ndagĩka ĩmwe tu ndagũthaitha my brother kaũndũ karĩa ũngĩra tu macambĩki ũrĩa ingĩmera nĩ ũndũ ũmwe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtigĩra Ngai nĩguo that is one Ngai ũcio ũkũhete muoyo agakũiga ũguo hana Ngai nĩ wa bata mũno makĩria na tũtigatuganie ũhoro wa Ngai na mbeca nĩguo Ngai nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ ariũkagia arĩa akuũ na Ngai witũ nĩ aheaga andũ indo ona rona magĩtwarithia ngari nĩega mũno tondũ nĩ aitũ na Ngai witũ no egũtua ũguo korwo ndũrĩ na ngari nĩguo na Ngai witũ nĩ egũkũhe maũndũ manene nĩ wega gwĩtĩkia Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwendwo nĩ Ngai na itanarĩkia no ngeithie mũno my dear wife nĩguo tagwo Monica Nyawĩra na tũirĩtu twakwa Njoki na Ciro na Cikũ na andũ arĩa aitũ othe mekuo mananyitĩrĩra kana matarĩ manyitĩrĩra Ngai witũ amende na arata akwa arĩa manyendete tondũ hĩndĩ ĩyo ndekaga na ũcii hĩndĩ ĩyo ndĩ coma kũrĩa Mata Hospital Ngai nĩ arutire wĩra mũnene mũno na andũ arĩa manyendete ona matanjũĩ makĩrũgama naniĩ na mahoya koguo Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na manene na mũtheremie na mũtware kũraya na mwĩherie ũhoro wa ing'ũki mbara cia mĩrimũ Ngai amwehererie
Good. In Jesus mighty name. Amen. Thank you. Jeriro imwene kandara ni akugeithia. Yes. Msoa free area munika wakayore othe na mundu gwitwo Edwin nima ndugano runi rwa kanda ite muno na aria hamakenia ni atiriri kigo giki kia muico waiga ngai ni ngai hau no hondu makenera muno maundu-ini mothe maria mareka mamenye ati ngai ni ngai na baugire ni 0722 532 900 0722 532 900. Thank you muno my brother. Yes. Na goko ni mucii Niguo ma. ukigwa ni ukwenda gucera guku ringi no gathimo Amen. guthondekere muthenya Amen. nigetha tondu ni wateithia andu aingi muno watuma andu aingi muno mende ngai ona gukira mbere na tondu tiga ni mahinda na mathaa ni tungiikaranga ha tondu ndiramenya he rugano ruingi muno twaruga no uriuka thank you na ngai akurathime mwirore gitu ni twakena ni twacokia ngatho ni tondu wa gutuhe matu maku mathaa maku ugatwirorera na ugatũthikĩrĩria ni njui ni wacenjeria ni wacenjia muturire waku handu na ni wehoka ngai gukira mbere no amenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ni ndio ndungi ngiongerera tondu mathaa makwa ni mathira handu-ini ha Jose Valencia na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri tonane muthenya wa rucio cia thaa 4 nginyagia thaa 6 reke tuhingirwo na rwimbo rwitagwo Nuhu rwinitwo ni mundu gwitwo Stanley Njoroge. Bye bye nginya muthenya wa rucio.